of the Lord. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Yes, nĩngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũkaribishe inyuothe mũkĩte nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kiumia gĩkĩ kĩa Guild na mwĩtĩkie atĩ Ngai amũrehete gũkũ na mũbango wake. Koguo tweterere kũrathimwo nĩ Ngai, tweterere kwarĩrio nĩ Ngai, tweterere atungatĩre ngoro citũ. Bwana asifiwe. Rekei tũhoe. Nĩ wega Mwathani, o rĩngĩ nĩtwathengerera gĩtĩ gĩaku kĩnene gĩa tha, tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũngĩ Ngai ithe witũ wa kũingĩra service ĩno. Nĩ thengio Ngai ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũringaringa na gũtũrehe. Tũramenya o wega Mwathani ũtũrehete gũkũ na mũbango waku. Nĩ tũkwenda gũkwĩrekereria Ngai ithe witũ nĩgetha mũbango ũcio watũma ũtũrehe gũkũ Ngai ũtuĩke wa gũkinyanĩra na twĩumĩre gũkũ na kĩrathimo gĩaku. Tũrekere mehia na mahĩtia marĩa mangĩgiria ũtwarane na ithuĩ Mwathani thĩinĩ wa service ĩno Ngai. Tũgagũcokeria ngatho nĩ hau watũkinyia ona gũtuonekanĩra Ngai ithe witũ in the morning service. Na rĩu Ngai ithe witũ twĩ moko-inĩ maku mega. Tũrĩithie Ngai ithe witũ no twarane na ithuĩ o thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twaheo na twacokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũhingũra mahoya maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo number 183 nyĩmbo iria njerũ na number 8 iria ngũrũ. Oguo nĩguo Jehova ekuga. Ona nĩ inyuĩ ndungata ciakwa arĩa thurĩte nĩgetha mũmenye na mũnjĩtĩkie na mũmenye atĩ nĩ niĩ we. Mbere yakwa-rĩ gũtiarĩ Ngai ũngĩ wombĩtwo, ona ningĩ thutha wakwa gũtikagĩa ũngĩ. Amen.
praise in worship team, please. Praise in worship team. Ni ondo wa mathaa nigetha tuhe muhunjia witu enough time. Ni murona mathaa mathiete. One worship, one praise, one worship. Please. Please, na no tukurathimwo ni Ngai. Hallelujah. Mwathani agoshwa. Praise the Lord. Amen. Makofi kwa Yesu.
wa kuhanana nawe no nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku mũkũri nĩ ũndũ waguo ũtũrehete nĩgetha tũgĩe na ũira na tuge na tũnua twitũ ũguo twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũkagĩa na gũtirĩ ũngĩ ũkahana nawe na nĩkĩo Mwathani witũ ũtũiguĩrĩire tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ tondũ we nĩwe Ngai kĩhoti kĩa maũndũ mothe Mwathani ũgatũtigithania na mawĩra marĩa ma ndũire ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũke tũkwambararie nĩgetha tũke tũgũthaithe nĩgetha tũke tũgũcokerie ngatho na tũkwĩre Mwathani tũtirĩ na hinya witũ ithuĩ ene tũrekere mahĩtia na mehia Mwathani tondũ tũrĩ ehia tũngiuga tũtiriehia ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ na no ũtũtige no tũtiganĩrie twaga kwĩrira Mwathani tũgĩũka kĩrĩma-inĩ gĩkĩ Mwathani o mũndũ mehia marĩa Mwathani ekĩte ndũkae gũtũtindĩra tondũ Mwathani ũngĩtũtindĩra tũtingĩikaraga thaa ona kamwe twagĩgũthaitha Mwathani ũtũrekere no tuohere tondũ we nĩwe Ngai kĩhoti kĩa maũndũ mothe na nĩkĩo tũkĩte tũgũthaithe na tũkwĩre atĩrĩrĩ Mwathani atĩ hau tũkinyĩte ti hinya witũ hau tũrũgamĩte ti hinya witũ hau twĩcirĩtie ti hinya witũ meciria maitũ nĩ makinyaga mũthia Mwathani no meciria maku nĩ maheanaga kĩrĩra kĩrĩa kĩama na nĩkĩo tũgũcokia ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũtigia ta twĩ tũtigi tondũ ithuĩ tũtigarĩte twĩ tũtigi Mwathani tondũ kũrĩ aingĩ mathiĩte Mwathani na tũtingĩrũgamia kĩhoto ona kĩmwe mũndũ ũrĩa wĩ nyũmba-inĩ ĩno oige Mwathani niĩ ndigĩtwo tondũ nĩ ngwĩkĩte wega mũno atĩ niĩ ndigĩtwo tondũ nĩ ndutĩte indo ciakwa mũno atĩ niĩ ndigĩtwo tondũ niĩ nĩ ũmenyanĩte na niĩ mũno no tũtingĩrĩ na kĩhoto ona kĩmwe tũngiuga no nĩ ũndũ wa hinya waku Mwathani nĩ tũkwenda gũkwĩra ona rĩera rĩu tũragucia nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ warĩo nĩ tondũ Mwathani tũtithiĩte kũrĩgũra na tũtirĩ na hinya wa kũrĩgũra no rĩrĩ Mwathani nĩ ũtũhete kenya gaka nĩgetha tũkwĩre Mwathani nĩ wagĩrĩire nĩgetha tũkwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ tũngĩhota kũgoca na nĩgetha Mwathani rĩrĩ kũrĩa wonete nĩ tũtigĩtie tũtigi Mwathani rĩ twagũthaitha ũtũrekere tiga gũtũtindĩrĩra Mwathani tondũ ũngĩtũtindĩrĩra tũtingĩkorwo twĩ muoyo ithata rĩrĩ nĩ tũkũgatha rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ ũrĩa tũraikarĩte mĩciĩ-inĩ gwitũ Mwathani tũgĩgũthathaia twĩ gwitũ mĩciĩ na nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Mwathani ĩrĩa yakinyire ĩkĩamũrwo Mwathani nĩ ndungata ciaku atĩ nyũmba ĩno ndĩkanekĩrwo ũndũ ũngĩ tiga gũka kũhoya na gũgũthathaia na gũgũcokeria ngatho na nĩ harakinyĩte ihinda Mwathani ũgatũiga keheri-inĩ nĩgetha ithuothe tũthiĩ tũkĩriraga mehia maitũ nĩkĩo Mwathani witũ ũratũtengete ũgatwĩra ikarai rĩu mĩciĩ nĩgetha mũikare mũkĩriraga mũikare mũkĩnjĩtaga nĩgetha ihinda ta rĩrĩ Mwathani ũtũhingũrĩre gũka nyũmba-inĩ ĩno yaku ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩ tũgũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tũgũkũgatha Mwathani nĩ tondũ hau Mwathani witũ COVID-19 ĩkinyĩte nĩ gũtũririkania atĩ wĩ Ngai wĩ muoyo nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩthira nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩkinya mũthia nĩ ũndũ ũcio twĩ na ngatho nyingĩ mũno tũrĩ andũ ithuĩ Mwathani agũka kũrũgama kanya-inĩ nĩgetha tũkwĩre ona rĩu nĩ tũbatarĩtio nĩwe rathima Mwathani witũ nyũmba ĩno Mwathani arĩa mokire na mũrango ũrĩa Mwathani ũrĩa mokire Mwathani matikae kuma nĩ tondũ nĩ tũnyoteire kiugo gĩaku nĩ tũnyoteire maũndũ maku nĩgetha twathathaũrĩre Mwathani na nĩgetha tũkĩinũka rĩ tuge Ngai uma hamwe na ithuĩ rathima mũrũ kana mwana wa ithe witũ ũrĩa ũkire Mwathani ũmũhe kĩrĩra gĩaku kĩrĩa gĩtakoragwo na ũhinga ũmũhe kĩrĩra gĩaku kĩrĩa gĩtakoragwo na nganja ũmũhe kĩrĩra gĩaku kĩrĩa gĩtatukanagio na kĩeha na nĩgetha tũkiuma haha Mwathani tũkorwo tũrĩ andũ angĩerũ na nĩgetha tũgĩthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ nĩgetha tũthiĩ tũkĩraga andũ atĩ tuma kwĩ Ngai na nĩ atwĩra maũndũ manene mũno nĩ wega rathima kanitha ũyũ wĩtanĩtio nawe Mwathani ĩtĩkĩra gũikaraga ũgĩtũheaga maũndũ marĩa twagaga tondũ we nowe ũngĩtũhe tũtingĩhota kũruta Mwathani nĩ tũkũiga mũtungatĩri witũ moko-inĩ maku Harrison nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthuri na ũkĩmũrehe kanitha ĩno Mwathani nĩgetha aheanage ngoga yaku Mwathani twamũhoya ũmwĩkagĩra hinya ũmwĩkagĩra wĩtĩkio ũmũheaga ciugo iria arĩtũheaga
na ithuĩ tũkoima nyũmba ĩno tũkiugaga atĩ ndungata nĩ yahũthĩrwo nĩ Mwathani. Thengio nĩ gũtũhe athuri a kanitha arĩa me thĩinĩ wa kanitha ĩno. Nĩ wega nĩ ũndũ nĩ ũmahete wĩra mũritũ mũno wa ũrĩithio, especially ihinda rĩrĩ Mwathani, na no tũgũcokeria ngatho. Ona rĩrĩa kũrarĩ mũrimũ Mwathani, no mareheanaga Ngai nĩgetha makinyĩre mbũri ciaku Mwathani. Twagũthaitha na twakũhoya, ĩtĩkĩra kũmongerera hinya, ĩtĩkĩra kũmahe wĩtĩkio, ĩtĩkĩra Mwathani kũrũgamaga hamwe nao. Nĩ twagũthaitha na twagũcokeria ngatho. Kanitha witũ handũ wa Arũme wa Presbyterian, ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima namo mawĩra marĩa Mwathani ũheanĩte, kanitha waku ũhingie Mwathani. Teithia ũtũheage Mwathani, tondũ ithuĩ tũtingĩhota. Nĩ tũkũririkana arĩa marwarĩte Mwathani, mekũu mathibitarĩ-inĩ, matingĩhota kwĩhorera ruo rwa mwĩrĩ rũrĩa menaguo Mwathani. Twagũthaitha na twakũhoya, ĩtĩkĩra kũmakinyĩria wega waku, tondũ wega waku noguo ũngĩmaigana. Mwathani maririkane, tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũmaririkana. Wamakinyĩria Mwathani wega waku, arĩa Mwathani witũ ũkũhonia macokerere mawĩra mao, nĩ twacokia ngatho Mwathani, tondũ ti-itherũ we nĩwe ũngĩhota maũndũ macio. Na nĩ tũĩ wega atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ mothe we nĩwe ũkoragwo na kiugo kĩa mũthia. Nĩ twagũthaitha Mwathani, na arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao, ĩtĩkĩra kũmaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũmaririkanie tũtigũtũũra thĩ ĩno, tondũ thĩ ĩno nĩ ya kĩnyamarĩko, thĩ ĩno nĩ ya mathĩna maingĩ mũno, no rĩrĩ no tũrĩkinya mũthia. Tũke kũu gwaku igũrũ, tũkahurũke hamwe nawe, tũtũũre tũgocaga nyĩmbo itarĩ mũthia. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani tũkũhoya atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra gũikaria ngoro citũ cigĩtheraga, nĩgetha rĩrĩa ũrĩũka kũrĩ o mũndũ rĩ, Mwathani ũkorwo nĩ eharĩirie gũka hamwe nawe. Mwathani ĩtĩkĩra tũigue kiugo gĩaku gĩkarutaga wĩra ngoro-inĩ citũ, tondũ kĩaruta wĩra ngoro-inĩ citũ rĩ, no tũrĩikaraga tũkĩikaraga ta wendo waku. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku. Ririkana ikundi citũ Mwathani, iria ci thĩinĩ wa kanitha, twĩna church school, twĩna JPRC, twĩna education Mwathani, maririkane nĩ twagũthaitha o gĩkundi Mwathani, ihinda rĩakĩo rĩakinya Mwathani, ũheane kĩrĩa kĩagĩrĩire, nĩ tondũ we nĩwe ũngĩhota. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ Mwathani nĩ gĩkundi gĩa atumia kĩrĩa Mwathani witũ gĩkoragwo na wendo mũnene mũno, na mwarĩkanĩra nawe Mwathani ũkamahe kĩrĩa Mwathani witũ mũrekanĩire nawe. Mwathani twagũthaitha, ona rĩu ũgĩkagĩra atumia hinya. Ririkana nĩo mamenyire rĩrĩa Jesũ ariũkire, magĩkora mbĩrĩra-inĩ tene mũno, makĩmenyithia atĩ Jesũ nĩ ariũkĩte. Koguo mũtumia nĩ wa bata, mũtumia nĩ arĩ handũ thĩinĩ waku Mwathani. Twagũthaitha na twakũhoya, mawĩra ma Mwathani witũ atumia mambĩrĩirie hamwe na athuri aitũ, twagũthaitha kĩoneki kĩrĩa kĩho ũtũteithie Mwathani kũhingia, tondũ thutha wa maũndũ mothe no tũrĩonaga rĩtwa rĩaku rĩkĩgocwo. Tuona ciana citũ igĩthomera kũndũ matekũhihinyana, no tũrĩonaga rĩtwa rĩaku rĩragocwo. Twagũthaitha atĩrĩrĩ, Mwathani wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ ihinda rĩrĩ, tondũ tũtarĩ nawe tũtingĩhota Mwathani ona hanini. Tũtarĩ nawe tũgĩgwĩtia hinya witũ ndũngĩhota. Nĩkĩo Mwathani twakũhoya atĩrĩrĩ, wĩtĩkĩre Mwathani witũ maũndũ marĩa mothe macirĩtwo nĩ athuri a kanitha hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre kũhingia, tondũ we nĩ wĩ mũhingia. Na kĩũndũ maũndũ mothe Mwathani witũ tũhoyaga nĩ ũtũhingagia. Wewe Ngai kĩhoti, wewe Ngai ũheanaga, na ndũngĩhe mũndũ kĩrĩa atarĩ. Kĩrĩa nakĩo Mwathani nĩkĩo mũndũ akaruta. Ririkana mũtumia ũrĩa warutire gathendi kamwe na agĩtuĩka we nĩ arathimwo Mwathani. Ona ithuĩ nĩ tũgũkũhoya kĩrĩa gĩothe andũ aya aku mokĩte nakĩo, wĩtĩkĩre gũkĩrathima mĩciĩ-inĩ yao, maũndũ-inĩ mao, mawĩra-inĩ mao, magakuonaga Mwathani. Nĩ wega tũtingĩrigwo rũciũ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mũtungatĩri ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twagatha rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wa kũmũmenya na kũmũrehe gũkũ Membry Church. Mwathani twakũhoya nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtũũraga muoyo, wĩtĩkĩre kũrũgama na mũtungatĩri Mwathani, nĩgetha ndeto iria ciothe Mwathani ũmũtũmĩte nacio kũndũ gũkũ rĩ, atĩ Mwathani witũ atũhe, atongoretio nĩ Roho waku mũtheru, ũrĩa Roho waku ũtahotaga kũhithĩrĩra, tondũ ugaga maũndũ mothe. Twagĩkũhoya nĩ ũndũ wake Mwathani, wĩtĩkĩre kũrũgama nake. Mwathani tũkiuma nyũmba ĩno, tume tũkiugaga atĩ nĩ tuonete Mwathani, na nĩ tuonete rĩtwa rĩaku Mwathani. Gĩikaranie na ithuĩ, na ũrathime ciana citũ, na ũrathime mawĩra maitũ nĩ tweneana harĩ we.
rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo arĩ mwathani na mũhonokia witũ. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩrĩa mũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ wa o na hinya o na kũgocwo tene. Amen. Hey, Bwana asifiwe. Thank you so much, Dada Ruth. God bless you. Nĩ ihinda rĩa atumia tũine rwĩmbo rwa theme, tũcoke tũrũmĩrĩrwo nĩ kwaya. Twĩke haraka atumia na kwaya thutha ũcio. See